Riu ndakireketie campaign ciake. Riu narikitie campaign. Ndamona riu no kweterera na mahoya maingi muno. Riu tutiragitanya. Rona gatheti ya Taifa Leo ni atura tuharirie thuti aya kwa kuhitia giki ndangihita giki ithuĩ tukumwendetheria wega tondu tithu tugagithurana haha koguo tutingimwendera kura citu na tutingimuhoera kura kwe muthikiriria mundu uria ungimuhe kura bururi wa Kenya no umwe tu president na president already no aramwikira campaign koguo no tutare kura ya president enayo koguo ithuĩ no twiroreire no kwitororeire maundu maya haha tutire na maundu tungika ndikwenda kuherania njuge ati niu ni ngurara ngihoera Raila akahotana ndina maundu maingi muno ma kuhoera mandindikite ni bithi tugwetia Ngai mahoya maria ndirahoya Ngai athi na mbere na gutumenyerera na maundu riu ukahoya nduganyitwo ni ndwari tondu unginyitwo ni ndwari nuona SHA ona MPs ni makinyete handu ha gwitikira ndiraruta wira na by the way ndasimanitira mutumia na wanyitirwo ni kuga SHA ndiraruta wira ndio ngeto neherio thitango maeni yari PR Wednesday ari gotine aria oimire Kenyatta agithie wabici cia ministry ya ugima wa mwiri kuga SHA ndiraruta wira akinyitwo ni kuga ndiraruta wira oria MPs maroiga tukirwanga neherio thitango ndehereirio thitango MPs matikinyitwo last week ari o igotine ni undu wa maundu macio mutumia murwaru niwe no ari igotine koguo ndeto ya Raila ni tukimieterere tuone gukahana muthenya otawo mothe next week ni tugakorwo tukimenya ndeto kana ciakinyanirire kana itiakinyanire to githurano gia Saturday koguo Saturday hwaini aria mendete muvira makiona muvira no mageko magiterera nderithome mwana na githurano giki no muhaka ni mabũrũri 48 magakorwo magikia kura muhotani no mwaka akorwo akiheo 2/3 gwĩcia 2/3 ni kindu kura 32 na haha ni andu atatu maragititimurana gĩathio na odi ya mbere magakorwo magietha kahe mundu agie 2/3 haga mundu agia 2/3 uria warikia namba ithatũ ehere mathira odi ya keri matigwo marĩeri maikie kura honeke kana hari o mundu agia 2/3 agikuhatinagia mundu agia 2/3 uria uma namba igiri ehere matigare uria ari umwe tu uma mbere aikirio kura aga kugia 2/3 githurano gitiririo no mwaka ugie 2/3 githurano gitiririo koguo haha hatiri ati ni ndatigwo ndikanie ni muhotani no nginya agie 2/3 koguo giki githurano tugiuga ni kihuthu guo ni githurano kikina tundu twakio tuingi mundu uria urenda Raila Odinga akorwo akihotana na njira nene muno gukira ona Raila hihi mwenyewe ni President William Ruto ne ukimutindikite no ukimwikire campaign iria nyingi yona kumutwara no muno arenda Raila ahotane nigetha amweherere kiharo kihutha ni undu wa 2027 na thengia wa kiharo kuhutha nigetha Raila akamunyita mbaru agicokia moko mwaka wa 2027 no tareke nyambe njuge kaundu siasa niri maheni maingi muno no kunyaniri muingi muno wa mbere ni tuwi Raila agwa ni eguka na ni ekurehe ithagathago itari cia kawaida wa mbere ni tuwi ningi Raila agwa iti ni eguka etie nyingi ni egwitite ciama PS na etie nyingi ni egwitia gigitata gia speaker ona ni gwatuikaga no akorwo ni giti arenda na gite kia majority leader by the way gite kia majority leader no igende gutunyu no menye ni andres gite kia majority leader no ano goti no ko ni maundu marathogotanio mararugo and it's nothing personal man maundu ma numbers to majority leader do ya dangi kia ciwa do hena numbers ya re cia Mount Kenya ne akiurire anything is possible no Raila agwa how the toyura maundu magagikara no ningi Raila no ahituke na 2027 bado agaruruke aria mamunyitire bado otogo ndiga ciaca nĩ maheni maingĩ muno umenye Raila nĩ gũkira akĩrĩte thaa ici ũguo nĩgetha akĩrio ndaraca ti kuga atĩ akĩrio ndaraca ĩno no akorwo rĩu atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩkĩrio no promise ro tete rĩu hĩndĩ to through Raila nĩ akoretwo akĩaria na akoiga tũtirĩ thirikari-inĩ nĩ akoretwo akiuga gũtirĩ na kaũndũ tũgĩte atĩ tũtikarũgamia mũndũ akaigua mena tũmatemo twa mohoro no arũgio na bado acoke agaruruke aria mamurugia this is politics ino ni siasa maundu mothe no mekike tareke kwe muhiano ngirikia hena report ndiraiguire
ithurano ciarĩ cia mweri wa kanana 2022. Yes. He mũndũ ũranjĩria na mũndũ ũtangĩrigwo. Twathurana mweri wa kanana rĩ, tũikarire September, November yarĩ mĩeri igana. Itatu. Mweri wa November nĩ kwabangĩtwo tayarĩ Gachagua nĩ arainũka. Ndaninĩte mĩeri ĩtatũ. Kwanjia kũrugwo tene. Nyũkwa yarĩ hagĩre. Ndaninĩte mĩeri ĩtatũ. Gĩtĩ-inĩ. Hena possibility ona agĩtuo running mate nĩ amenyekaga ũyũ tũmũtue tũrũge tũingĩre. Koguo arĩ ndaraca twaruga rĩ tugeuke haha tũcoke tũmũthagumie. Mũbango warĩ ho mweri-inĩ wa November 2022. Yes. Mĩeri ĩtatũ Gachagua ndarĩte mĩcara ĩrĩ. Kĩana gake gĩgathĩkwo. Kĩana gĩkĩohani ndarĩte mĩcara ĩrĩ. Nginya mũtene mwanake wa kwambĩrwo. Ona agĩũka maũndũ maya mothe akĩaria maũndũ ma mĩtego na akiugaga cici serikali. Hamani nĩ acokete njibe. Ũrĩa andũ mamũroraga makamenya we ti ndaho. Nĩ mĩtego wega batue. Ndarĩte mĩcara ĩtatũ. Wanacirwo tene. It is the same thing, no gũkorwo na Raila nake. Nĩ acorete. No acore. It's possible. Nĩ tũmũĩ. Nĩ wa mathabu. Agĩtwa Enigma rĩ. Ti Enigma ĩtaramenya ũrĩa. Koguo atirĩ na guarantee ati kuingira kwa EU hihi maundu ni magakihutha mwaka-ini wa 2027. Macio nĩ maundu ũngĩthoma ngathĩti-inĩ ya People.